Thengi muno na uranyamukira wega kuma itura-ini ria Mukurwe-ini kana gicigo-ini kia mbunge kia Mukurwe-ini na gicigo kia mbunge kia Mukurwe-ini ni kimwe kiria gikoretwo gikimuirwo ni haranio cia andu gukorwo angi ni mareita kuri na mbara cia kimucii na tukotukianiria na umwe aria makoretwo makirorera ihoto makiria cia atumia thiini wa itura ria Mukurwe-ini akijira hi maundu mahana atia riri bururi na thii ngima irakorwo ikinyitanira hari thiko 13 cia tukihurana na maundu maya maria makoragwo makihutia atumia airetu anake nginyagia athuri. Thengi muno tabarĩra-ini ya uge waku no nyende okiambia na marito maku ni hi maundu maya mahana atia thiini wa itura ria Mukurwe-ini. Njitagwo Wangari Wachege ni nie mwambiriria na mkurugenzi munene wa gikundi kia Golden Women Voices Against Gender Based Violence. Wira witu ni kurwirira ihoto toguo mwerwo ciothe cia athuri ona atumia na makiria atumia na twana tunini twa tuiretu tondu nio makoragwo mahinyiriirio ni haranio iria ikoragwo igumeire atumia na tuiretu. Maundu maya haranio mahana atia thiini wa itura ria Mukurwe-ini? Ota kuria kungi ni nyingi haro cia kimucii tondu wa itumi mwanya mwanya ni tugeretie guthiururuka tukienda kumenya niki kirakorwo gigicungiriria haro nyingi cia kimucii na tugakora ringi na ringi uhoro wigie ndawa, uhoro wigie ndawa cia kurevia, njohi na muno makiria no turathire na turakora ati ndawa iria cihuthagirwo ni andu aria meciria mao matari mega onacio ni irahuthika muno micii-ini na iragurwo chemist-ini itari controlled na nikio maundu macio mari maingi mari iguru. Na tukirora thimu ya mwaka uyu ya thikũ ici 13 na tukirora maundu maya mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo na njĩra ĩrĩkũ? Gikundi giki gitu kia Golden Women Voices ruri rwitu rukoragwo ruri coro na rukoragwo ruri coro tondu coro niyo yahuthagirwo muno kwanirira maundu ka kwina micemanio yahuhu andu ni mamenyaga ni kuretanwo. Turi gatagati-ini ga thikũ 16 cia GBV activism, 16 days of GBV activism, na muoroto wa mwaka uyu ni kunina digital violence against atumia na iretu. Na digital violence trauga social media, thimu citu kuhuthika uru kana mundu akahuthira thimu yake uru, ugakorwo wi ndugu na mundu agakwira ndumira mbica ciaku cia thiri agagutumira na thutha wa kahinda kanini akambiria gucihuthira guku blackmail, ni arenda mbeca hariwe kuri kindu arenda hariwe na akondu kuhota kumuhe agagutisha ni ngurekereria mbica ici ciaku iria wamutumire ringi wi njaga. Thengi muno ni wakiguira maundu maria marahanika thiini wa itura ria Mukurwe-ini kuri na uhoro wigie haranio cia kimucii na makiria iria irakirehwo ni uhoro wigie Joshua Ibango, ndawa cia kurevia na maundu mangi na kuma guku Mukurwe-ini kaunti ya Nyeri gicokia Moro studio ni ngetwo Thiuri wa Mbogo na muhuri wa mbica etagwo James Maina.